Gũkũ nĩ thibitarĩ ya Maragwa Rural gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a wadi-inĩ ya ciana kũrĩa kana gaka gakomete wadi-inĩ ĩno thutha wa gũtinio kũgũrũ gwako kwa ũrĩo. Sharon Njeri ndaciarirwo ena mũrimũ ĩndĩ rũcinĩ rũmwe athire thukuru na akĩgwa na thĩna wake wa kũgũrũ ũkĩambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ta ũrĩa nyina mũmũciari aratarĩria. Ndamũciarire o ta ciana iria ingĩ e sawa atarĩ na homa kana atĩa, no mũthenya ũmwe nĩ okĩrire na agĩthiĩ thukuru o kama kawaida, agĩthiĩ magĩthaka ũguo akĩgwa thukuru. Rĩu agwa nĩ hanjirie kũimba o ũguo tarĩ o ũimbo wa kawaida. Nyina wa Sharon athiĩte na mbere na kuga thutha ũcio kũgũrũ nĩ kwagĩire na ũimbo, thĩna ũrĩa wacũngĩrĩirie gũtharara kwa mathomo ma mwarĩ, amu mũrũ wa nyina nĩwe wamũtwaraga thukuru na bikibiki. Atwarwo nĩ nduthi rũcinĩ na hwainĩ akagĩrwo nĩ nduthi. No wona acoka ngona bado kũgũrũ kũu rĩ no ta kũraimba ona athiĩte na nduthi na agacoka na nduthi. Rĩu ngĩona ningĩ kaba atige thukuru plus thibitarĩ nĩ tũrathiaga hakuhĩ o mũthenya o mũthenya. Na thutha wa mũrimũ ũcio kwĩhĩrĩria, Sharon nĩ atwarirwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte kũmatha ũrigitani, na thutha mũtheri aciari ake makĩrwo no atinirio kũgũrũ nĩguo morũrũ ma kansa ĩno matigatambe ciĩga-inĩ ingĩ cia mwĩrĩ makĩria, na nĩkĩo aratinirio kũgũrũ. Rĩu twaikara thĩ ta andũ a mũciĩ nĩ tuonire handũ ha thĩna ũcio wambate tuĩke nĩ tũkũruci mwana witũ, nĩkĩo rĩu tũkinyĩte haha gũkinyũkia ikinya rĩa atĩ kaba ehererwo nĩ kũgũrũ gũkĩra atũre wothe. Ũndũ ũyũ ũtigĩte Sharon Njeri na kĩgirĩko agĩtarĩria nĩendete mathomo, akĩranĩra gũgathomera ũrigitani nĩguo agateithagia arĩa marĩ na thĩna ta wake, na ihoya rĩake nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria na kũgũrũ gwa gwĩkĩra. Ingĩetherwo kũgũrũ kũngĩ no nyendelee gũthoma. Ndĩrathoma ingĩenda gũgatuĩka nurse. Nĩguo? Thondekage arĩa angĩ mena mathĩna. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ ya Maragwa Rural Stephen Ngigĩ nĩ aratarĩria mũthemba ũcio wa kansa ya mahĩndĩ akĩũria aciari gũtigaga kũmaĩrĩria rĩrĩa mona ciana ciao irĩ na wĩimbo magũrũ-inĩ amu waya gũkorwo nĩ ndariri ya mũrimũ ũcio, haha akĩendekithia bata wa kwambĩrĩria ũrigitani wa tene. It's important to talk to young mothers about children because when you see your child is limping or has a swelling that is painless initially, the child's leg is getting deformed or arm, because osteogenic sarcomas are cancers that affect long bones. They tend to affect the humerus, they can affect the radius, the ulna, they can affect the femur. No ĩtonye mũtwe agĩage na convulsions, nĩ ĩgũtonya mahũri-inĩ aremagwo nĩ kũhihia akagĩa na kĩndũ twĩtaga dyspnea, na no ĩrehe opportunistic infection. Ndĩrahoya andũ a wendi mwega mũndeithie na kũgũrũ na cukuru ĩrĩa ĩ hakuhĩ ingĩhota gũthiaga nĩguo ndacoka mũciari akahotaga kũndora wega. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.